Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na ngũkwĩrĩte thĩinĩ wa studio nĩ tũgũkorwo na PS wa ũgima wa mwĩrĩ. PS wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Mary Muthoni, na ririkana ũgima wa mwĩrĩ kana ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoragwo na PS erĩ, o PS nĩ akoragwo na wĩra wake. Koguo rĩmwe maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩũria PS no tondũ nĩwe waragia Gĩkũyũ he mamwe gũkorwo akĩaria no matirĩ department -inĩ yake, koguo mũtikorie nĩkĩ kĩratũma ciũria imwe ngamwĩra ici nĩ ũgũcokia no ĩgũcokia on behalf ya colleague wake tondũ PS makoragwo maiganona. Na ndakwĩra PS witũ etagwo kana PS wa mwena wa health etagwo Mary Muthoni, na reke ndĩkĩmũnyitie ũgeni nĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩria nginya wĩkũrĩa kwa Inoro FM. Kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtĩna thĩna. Ũhoro waku? Kũbuĩte mũno. Kũbuĩte mũno. Kũbuĩte nĩ kuga nĩ kwega biũ? Nĩ kuga nĩ kwega biũ. Kĩu nĩ gĩgĩcũgũ kana nĩ gĩgĩcũgũ? Gĩgĩcũgũ. Karibu sana. Gũkũ ithuĩ tũrĩ akeneri na ithuĩ gũkũ tũrutaga wĩra nĩgetha na tũkoria ciũria. Tukenaga twĩna mũgeni wa gĩkĩro ta gĩaku etĩkĩrĩte gũka nĩgetha andũ ona mamenye atĩrĩrĩ the reason kĩrĩa gĩtũmaga hakorwo na mũndũ kũhota kũ explain maũndũ na njĩra mekũigua. Wĩ mwega? O rĩngĩ. Ona nĩ ndakena mũno nĩ gũkũ mũndĩ na gũkorwo ndĩ aba na kwaranĩria na andũ ma witũ. Na makĩria nginya Kĩrĩnyaga. Niĩ gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kiambu. Andũ ma mũrĩma. Andũ ma mũrĩma. Rĩu kĩgo kĩratwa rĩu mũndũ akĩenda kuoya Mount Kenya raiga mũrĩma. Rĩu rĩ wĩ PS wa health na PS no nĩ mũkorwo mũgayanĩtio. Department yaku ĩtagwo atĩa? Wee rũgamĩrĩra ĩtagwo atĩa? Department yakwa ĩtagwo Public Health na Professional Standards. No to nginya akorwo atĩ maũndũ mothe ma public health nĩ ndirameka kana maũndũ mothe ma medical services nĩo marekwa nĩ PS ũcio ũngĩ. Nĩ ringanaga na executive order ũrĩa thirikari ĩngĩona nĩ ĩrenda kũgania departments. No mũno nĩ ngoragwo nginyĩrĩrĩtie maũndũ ma public health, maũndũ ma ũtheru, maũndũ ma prevention na promotion arĩa mangĩona atĩ no tũbote ku reduce the disease burden. Tondũ thĩinĩ wa Kenya tukinyĩrĩrĩtie mũno ũhoro wa universal health coverage. Na universal health coverage nĩ kuga atĩ nĩ tũrenda kwĩganania andũ mũndũ akorwe access maũndũ ma health arĩa me availability ya maũndũ ma health, accessibility na affordability. Na nĩkĩo nĩ ndegwa nĩ ũrenda kũria ũhoro wa social health insurance, nĩ ngũbutia mũno ũhoro wa affordability ya health in Kenya. Na ringi tukithii na mbere gũkorwo tukĩbuthia kana tukĩbuthiria andũ maũritũ arĩa marona thĩinĩ wa makĩgeria ku access maũndũ ma health thĩinĩ wa bũrũri. Tarĩu nĩgetha twĩcirie ũhoro wa kuma NHIF gũthiĩ SHIF nĩ thirikari yugaga nĩ mũkana policy kana atongoria gũthurwo maigire tume NHIF? Policy ĩthianagia na bũrĩa andũ marenda na bũrĩa thirikari ĩrona nĩguo wega, na nĩkĩo wĩigagwo maũndũ ma public participation. Na public participation nĩ ĩkoragwo nginya thĩinĩ wa constitution atĩ ndũngĩka kaũndũ ũtathiĩte kwĩ andũ kũmoria nĩ mũreciria kaũndũ gaka ihi nĩ kega. Tarĩu rũciũ kwĩna validation ya benefit package ya social health insurance iria ĩgakorwo KICC. Nĩ gũka bamwe tu na stakeholders na gwĩtĩkanĩria atĩ mbeca ino irarutwa nĩ 300 nĩ twetĩkĩra. Tukabotaga kuthima marita ta atano. If you have cancer, how many times should you be going to hospital? Nĩ twetĩkanĩria. Linda Mama ni program njega nĩ twetĩkanĩria. Koguo public participation ni very important thĩinĩ wa kaundu okonde. Koguo ona social health insurance ni the need, the push ĩrĩa yaingĩbire mũno kuona atĩ andũ arĩa maingĩ thĩinĩ wa Kenya they are not catered for na insurance. Matinyitĩrĩrĩtwe. Thĩinĩ wa Kenya twĩna tiga ngũrĩkĩrie 26% ya Akenya nĩo makoragwa NHIF. Koguo andũ arĩa mangĩ monde about 74% te covered na insurance thĩinĩ wa Kenya. Yothe ya thirikari. Na ĩgakorwa nĩ ĩkĩrĩte vulnerability kwĩ andũ a Kenya mũno. Yet thĩinĩ wa constitution ya Kenya ya 2010 nĩ kwĩrĩtwo atĩ every Kenyan ena right ya gũkorwo access quality health care. Na quality health care ringi nĩ ũkorwo wĩna insurance rĩrĩa na mbeca mũbuko ũgakoragwo atĩ no ũthi thibitarĩ ũkauga I am a contributor so you can treat me na any hospital.
ria ndengirire thiini wa Ministry of Health, the first thing twekire ni ku-assess mathibitari monde thiini wa Kenya, ku-assess kumenya gaps, tukamenya ati gaps cia human resource, mandagitari aria magirirwe ni gukorwa thibitari ino from the lowest level ni megana kana manasi kana any other kada. Tugicoka tukimenya gaps cia infrastructure, maundu ma infrastructure ti gwakaga tu kithibitari kana gwakaga tu ki hall, no kwina nginya to specific structures ciagirwe ni gukorwa in specific levels cia hospitals. Alafu tukimenya the level of equipping of hospitals. Ongethi thibitari imwe ona cia mission ona cia ndui no gukora equipment imwe ngoro muno, ona ndui accuracy yacio ikoragwa itari atia. And report iyo niyo yatupushire nginya kwambiriria gukorwa na policies cia maundu maingi. One, maundu ma digitization, maundu ma enhancement ya equipment cia thibitari, na riu ni turathi na mbere na kwaria na county governments nigu mabote kuthi na mbere kuandika arigitani, nigu andu ma thibitari matigakorage gutina thibitari. Na nuonete kwina improvement ya infrastructure muno across the country, ugakoraga nginya kuria atumia marongithiria twana, kuria atumia maragira twana, nigu tutige kuiga tukatin kana tukoragwa ati ona kuria atumia maraciarira twana, it's an open hall, kulwa dignity ya mutumia. Koguo maundu acu monde ni kuungania ndeto na gukorwa tugika assessment na research nigu tukorwo na enough data ya gutube direction, mwerekera wa gwika policy. Tareke Julia hau tutaimete hau. Koguo ri NHIF muroria maundu macio mathina mau mothe ndingirahotire kumahurana namo iri under NHIF no icenjirio nginya policy ciayo. Ni boro wa ma. NHIF ni akoragwa na maundu maingi muno, ukonaga ati data iria NHIF ti accurate kana maundu aria marathi na mbere ti maundu mega. Riu bura turekaga ni a clean up ya system na gukorwa tukirete new policies nigu ibote kunyitirira system wega. Kaundu ka mbere ka social health insurance. Wena rujeru turameta SHIF. Iretwa social health insurance fund. Kaundu ka mbere ni kuonania ati ena funds ithatu. Igena ithatu. Kia mbere kiretwa primary health care fund. Primary health care fund ni kigina kiria kikanyitagirira thibitari ino cia gukundi iria twitaga level 2 na level 3. Iria twitaga tene dispensary na health center. Dispensary ono monde cietagwo ugu. Dispensary na health center. To thibitari turia tubakubi nawe. Na thibitari ino ikoragwa imanitwe ni nurse. Ya mbere ni nurse, wathi na mbere ugakora either clinical officer, ukithi na mbere ugakora specialist doctors. Aria mangi kuthinja kana aria mangi bota ku treat mirimu iria minene. Koguo kigina giki ni gigakoragwa kinyitiririte level isu. Ungithi thibitari isu thaino no nginya uribe registration, no nginya uribire ndawa, no nginya uribire maundu acu mangi monde. Na NHIF itikoragwa itikavaga level 2 na level 3. No thiini wa SHIF all this guteke ndugetagwa. Taigira SHIF, da register SHIF, da thibitari yo wa register. Ndukaribaga ino thibitari cia gukundi. Kigina gia keri ni now the social health insurance fund itself. Iria iretagwa NHIF. Na ngurani yayo ni ati tene waribaga 500, riu ukaribaga megana matatu. Na ukerwa ati if you are an indigent kana angikorwo o mundu uria atangibota gwikinyira no ikuna ndu nginya mana matatu dangiona onegana ona kibao dangiona asuma keandikithia kwa andu aria metagwa indigents. Ndiu tongi meta tena gikuyu ndirenda tugere hinyirireku andu aria mabinyirireku. Koguo meandikithia ta andu aria mabinyirireku thirikari ni eka maribagira. Remember NHIF SHIF
ithondeketwe na pooling resources together, yani gucokereria mbeca pamwe nigu ikorwe spread out igatethia nginya andu aria matangibota. Tariu niyo ningaribaga mbeca nyingaingi tondu ndina musara na musara wakwa ni munene nene. Kigina gia kathatu Twaria Primary Healthcare Fund, yes. SHIF, do the fund yes, itself. Yes, the fund itself. Na gia kathatu kiretwa Emergency and Chronic Illness Fund. Emergency and Chronic Fund. Accident, Emergency and Chronic Illness Fund. Ni karitwa karaya. Kigina giki ni gia kunyitirira maundu monde ma accidents kana emergency. Nuyona no ugwe mbabu unike kuguru na muthenya ucio nduna thiwira kana nurabatara mbia na ringi na ringi ona riria wonete guku njandu makunagwa ni boda kana boda mundu agwa atwaro thibitari na nika ena hemorrhage kana nare tururanda kame muno ugakora urerwa ambore bengiri 50 nigu twite ndagitari ambore bengiri 100 nigu wone gitanda koguo eo fund igakitira kia kaundu takau ati ungitwara thibitari oyonde na we member wa social health insurance nimekubota kukinyira kigina kiria kia chronic and illness fund nigu mekiate nigu makuthondeke. Kuna andu maingi muno turachangira kana turasangira thiini wa WhatsApp groups. Andu aria mathiaga dialysis, andu aria mena cancer, andu aria mena mirimu iria long term chronic illnesses na matibotaga tondu ni very expensive, matibotaga gukorwo mena mbeca cia gukinyirirwa murimu ucu nigu mabore kana nigu makorwe mena long term mongerereke mongerere uturo yani prolong life yao prolong life yao kana mongerere uturo. Koguo kigina kiu nikyo gigakinyagirwa tugakunya tukatwarira tukabe mundu uyu thiini wa thibitari iria nayo na kaundu kangi ungienda kumenya ni ati thiini wa social health insurance iyo ni igakoragwa fast charge ungithi thibitari. Koguo na no uthi private hospital no beane kandi yaku ya social health tondu iyo ni ikaruta gwa mbeca mbere ya ukathio na koina kandi ingi cia ungikorwo wina kandi ingi private tondu kuna andu mendaga gukorwo na insurance ina mbeca nyinga ingi. Koguo ya thirikari kwanza igatinwa nigu tucoke tuthi thiini wa fund iyo ingi. Uhekeria akenya maroria PS Madam PS na gitio kenya maroria atiriri mbeca iria tũrarutĩte igaikara kũrĩa kwa NHIF nĩ ikũra gũtĩ mbeca ikũra NHIF SHIF ĩkwambĩrĩria na liability o yonde ĩngĩkorwo ĩ NHIF tondu kwambĩrĩria social health insurance te kuga atĩ nika turora kwĩ mathĩna arĩa marĩ kũu no nginya mathĩna mathirwe na nikio kurari na transition authority transition committee ya kuroria maundu aya transition ya human resource transition ya mathire kwĩ mathibitari na gwika audit na transition ya nginya mbeca iria urutaga angikorwa September ugakorwo urutite 500 alafu kana ukorwo una ngiri mweguru na October igukore wina 700 nimo maga transfer we social health. Koguo ndukambiriria ati upya wambiririe kuriba nigu ukorwo ati no wengira thiru wa social health tuga transfer mbeca ciaku cionde thiini wa social health na ikorwe inyibanyibwe korwo ararutete 500 inyibwe ikorwe ni 300. Reke njuri kiuria koguo wira wa insurance uthiraga after every year kumaradia kurihira riu ni gakorwo ru mwaka ucio aria mathondekwo na mwaka ucio ni aria mararwarire aria matanathondekwo good for them no nginya mangira kirutire tondu ajira ni pooling of resources ikuruta iraruta wira tware insurance ya ngari ikaga tondu ndingirihwo na mbeca iria ndarutite last year ako last year ni yathira ndio ni accident good for me onaguo nugo ino ikuruta wira hihi ni ukune insurance irutaga wira warwara ukathio kathondekwa angikorwo te murwaru ukuthi thibitari gwikatia. Haya kiuria kingi kirorio ni ukorwo ona we concerned ni uria thibitari gite na goro to every Kenyan ukona murigo wa thibitari wina goro muno
na nikio concern ino irathukire tondu riu transition ya NHIF to social health insurance nigo provide comprehensive coverage ya andu monde na ndakwira the first thing twekire ni gwika assessment, gwika audit, kumenya ni ndu ikirendekana na mibango yo niyo ebo na tukibota kumenya ati no nginya streamlining ya insurance ikorwe ebo tukamba tuka streamline insurance ni gwandu monde makorwe me thiini wa insurance thiini wa Kenya bandu ba 26% tukorwe twina 100% ya kila mtu. Alafu ni undu wa equity, inclusivity, targeting vulnerable population na gukorwa twina effectiveness ya program ya insurance. Tariu ugakoraga ati andu aria mejua kali kana mama mboga ndakoragwa na insurance ona agetinia na kavyu no athire kiondo ni ringi akathiba u dispensary kubeana mbesa. Kwa equity na inclusivity ni very important tukithina mbere na kaundu kau kangi ni financial protection kana kugirireria andu the out of pocket every time ati o mundu athithi bitari no nginya arute mbesa. Riu kiria turoria andu ni register. Tondo registration ni a gwika verification ati ni weu. Okay? Bandu batuthi tuose data iria tutana menya kana ni atwikire verified. Kando ma register fresh nigu mamenyekane ati ciara ino ni cia muthoni na details ino ni cia muthoni neno niyo family ya muthoni na aya ni na ino niyo cover ya muthoni. Kwoguo o mundu a register thiini wa Kenya nigu tungika kinyia bandu ba roll out kana ya benefit o mundu akorwa ki benefit na nikyo turathi in line with equipping tukore tuki equip tukore tukiandika arigitani na tukore tuki improve infrastructure cia mathibitari. One of the problem ire rahuragwo NHIF ni horo wa andu a thirikari na andu aria mena mathibitari go collude. Tarwathi waneana ka kadi uguo ona rikiri kahoma kana ni handu hekero ka elastoplast exaggerate nginya mbeca thirikari mbeca cia thirikari ikora NHIF ikota kura na horo cete turukira Kenya marahura na kio ni horo wa mbeca cia kuhithirwo ugu na nikyo twesiririe ku overhaul the whole system ni undu wa maundu tasu collusion na audit igakorwa streamlined. Kindu kia mbere ni ati thiini wa social health insurance gutigakoragwo na ndagitari andikithitie marita 3 ati thaigiri ni wekaga operation hospital A and the same time no reka operation hospital B na the same time you are in tondo asune mo maundu aria maratumaga collusion na coordination isu ikore very vulnerable. Riu angikorwa ndagitari Kenyatta na nithaigiri na operation ni turona ni 8 hours gute undu ungicokerwa mbesa wiro ati ni wekire operation yengi akakana thita cia muthenya cia muthenya. It is not possible. Koguo tuma tondu ndagitari akoragwa na namba na namba ya ndagitari ni imwe. Koguo wekira namba yaku system ni across the country ni konanagia na asu ni maundu ma digitization aria ona mo tukoretwo tukinyitanira muno thiini wa maundu aya. Hekindu mundu arihio kuma SHIF kuingira NHIF gute mundu ararivua kindu thiini wa registration ya ikora na thire ndararihaga ni aratigite kuriha tugeta a period of time. Hekindu egwitia ta penalty ka ekwanjiriria upia okirenda kianjiriria hindi iyo varia wakinyirie thiini wa NHIF ni gakoragwa after registration no ka guidwa on how to go around. Korwa kwina mapenalty iria ciagirwe ni gukorwa po kana kwina maundu agirwe andu aria maraga gutethereria ku register ni maga ku guide. Na ino taru nyandikitwo wira ri ni kambuni yako yagirie kunenga kana ni njagirie kurenga kana mundu aracira ni gukuringana na contract yaku ringi na ringi kambuni ni ga kurenga ga mbesa ni guma remit kana depending na contract buria yugite kana ni kama kubeaga mbesa ni gwitwarire tondu company ni ikoragwa different.
no kule nduma ramuhuraga makaiga atiriri PS muragire basi ko improve NHIF atira mucenjia ritwa niki ati turacenjia muratinde mucenjia ritwa niki mugiraigire NHIF korwo ni improved kana ona mumita NHIF reloaded no ni ndakwe no akenya ni magatara akuga ona kumagia from the name ritwa ria NHIF ni National Hospital Insurance Fund ino ingi turamita social health mark the word social social ni kuga tondo turenda kunyita andu monde okay turenda kunyita andu monde thiini wa Kenya. Fair enough. Haya kiuria kingi mwirani na 26% ya NHIF na rajira murenda gutangeta 100% mundu othe akorwo mfango-ini wa SHIF. How are you going to do it? Tondo registration ni gakorwa ya kila mtu nuronire ni turende the Ministry of Education ni marerire ciana ciao mbere ya macoke cukuru ni matuike registered. Andu gukunja ni turamera ni matuike registered. As we move forward na twa validate maundu ara turenda ni tugukora tuki lay down strategies cia gu convince andu na gukora tukinyitanira niguo me register. Taruko mundu rajira murwaru wao arendwo 940,000 starini ya KU koro arari SHIF ni ngiamurihira koro arari SHIF ni ngiamuribira kuringana na murimu uria arwarite na kuringana na kigina kiria gigukorwa agitumira ndira nginya ni uraria wega muno horeire ngeruguria tiriri magana matatu ni ma family kana ni muthuri matatu na mutumia matatu o mundu no nginya yandikithie thiini wa social health insurance. Okay. Na so ti homestead ni individual o mundu no nginya yandikithie wiyandikithie alafu andu aria memandike musara wakwa ni ugatinagua 2.75% angikora muthuri wakwa ndena wirai angikora muthuri wakwa ndena wira na ndangibota kuruta mbeca then ngwirire kwina space ya indigents kana andu aria matangibota koguo ni gugukora na kwiyandikithia different kuringana tondu ona kuna ciana nginya cia 17 years itingibota kukiana magana 3 koguo aciari no nginya makorwo makimaribira so depending on what level na twathiria rucio ngwiciria ni ngukaba ringi tondu ndikwenda ku discuss maundu mate agreed alafu rucio tucenjie ni ndingienda twambe tuike national validation rucio ngo muramika rucio nirio tureka KICC koguo mukenya wothe athikiriria mukauga niguo twathiria ngoka riu na benefits package. Haya hekiuria ndireyuria ndita mukenya no promise akenya ati tungihitia tuingire SHIF yothe tutigakoragwo ati mundu ni agucoka muhuko guthi kuruta mbeca athondekwo any disease in Kenya. Ugu ni gutore turauga ati twendikithia SHIF then nobody guti mundu agirwe ni gucoka muhuko niguo arute mbeca kuthondekwa. Ndakwaririo boro wa igena ithatu ndakwira boro wa primary health care. Primary health care ni agukita thibitari ino cia abandi. Social health ni agukita thibitari iria secondary level 4 5 6 na chronic illness na emergency fund ni agukita mirimu iria ya emergency kana mirimu iria ya long term gukorwa itwe ikavite everybody na everything. Haya hekiuria kingi tugwenda tuhutie tukirikiriria kwina murimu uraimire uretwo mpox yes. And njui wa public health no mwaka korwo ni ukiwiguite na ni mwe alert tuhe uria kuhana bururi-ini. Okay, current status ya mpox thaino ni there are only 2 confirmed cases na nindirenda andu merewe muno uboro wa confirmed case na sample. Confirmed cases ni andu aria twatwara sample lab andu bala magatwira ati ni twa confirm mundu uyu ni murwaru. Samples ni andu aria matwikite suspected na tugakorwa twosanitie sample no yona no uthi thibitari ukathimwa malaria ugacoka ukerwa ndo murwaru nduri ona wonanitie dalili ona wonanitie dalili icio nicio iretwo samples. Koguo as per yesterday ni gukoretwo kuna samples 68 na igiri nicio confirmed 45 igakorwa ni
ni andu identified 17 we are still monitoring 17 iro lab no katura confirm kana ni igo confirmwa kana ni igo korwa negative. Thirikari ni activated maundu ma surveillance muno. Surveillance ni kuroria thiini wa mibaka gwosa to sample kuthi labu riu ni to enhance te maundu acu muno niguo tubote gukinyiriria ati murimu uyu utibo bakubi ona murimu wonde ungikorwa ni mumiru Kenya ugu niguo gwikaga twikaga surveillance ne kumenya ati ni twakinyiriria murimu ucu utibo tari mundu wa mbere anyitirwo Taita Taveta tugituma jesi yetu yonde madagitari aria magirwo ni gukorwo makiroria mirimu iyo makithi kuroria mubakani na gwika kindu gitagwa contact tracing aimako aguthiite kwa nao mahutanitie nao aumako athiite ku mauma nao arekara nao andu acu monde magacokaniriwa ona mo magetua sample niguo imenyeke kana kwina kaundu uyu ungi ari onake ari truck driver athiite ya Congo akinyitirwo na kuria Malaba na ni wakuma Mombasa riu nurona trailer yo yonde na yekarite Kenyatta wiki igiri trailer yo yonde no nginya tungiamenyire no ari nake mutumia wake ciana ciake makamba kwa isolation maundu asumonde alafu ku enhance screening ati ungibitukira mubaka wa Kenya daino no nginya wikwe screening tukamenya blood pressure temperature yaku ikinyite ku na kuona kana we ina signs na symptoms tutikinyitie bandu bakwambiria ku register kwira andu andika form angandui tutikinyitie ba tondu Kenya ndukitige nguthiririe rekia tondu Kenya nguthiririe ni ngurikirie Kenya te bururi in ona high prevalence ya murimu uyu murimu uyu una prevalence nene thiini wa andu bururi singi takwatika muno DRC Congo na Congo wenge kuu ni kugukoragwa na maundu maingi muno ma mpox no ni undu wa risk ya exportation no nginya twikiatia twibaririe haya hekire kege kirorio kege horo wa murimu ucio andu ni murimu irekira andu guoya muno so ni ukwenda how do you dispel the fear ukwira andu horo wa kurira matiga na guoya na kuhahuka na kuheana muhahi ni ndirenda kumera twime bangu ni matiga gukorwo mena fear no tukauga ati mundu niwe aremenya ungiona mundu ena science ye ndwikare mbali nake tondu murimu uyu ti murimu wa ati ni wa korora ni wanyitwa ni uta covid kuna difference nene muno ya covid na murimu wa mpox covid wa kororaga kana ukavuvia hewa ni ta homa ukanyitwa no uyu ni mwanyitana na mundu ngothi kana mwanyitana na mundu in a sexual relationship sexual act tondu ndanyita maranyita riu bau ni bo mundu aranyitirwa ni ndui ni murimu uyu na andu ma research no marathi na mbere ni kumenya kana kwi another way mundu anginyitwa but currently ni murimu wa kirathi gya chickenpox no ni we ni twanyitagwa ni nginya chickenpox na measles mirimu yonde koguo ni preventable na ni treatable koguo andu matikamakanie muno no memenyerere ni andu ni mambirie kwithamba njara makiria tondu ringi na ringi germs cia kunyita uthio nyite mundu ucio ungi ni wosire irio alafu andu ni memenyerere mabote mekire personal hygiene kwithamba mwiri na kwithamba na disinfectants iria ingibota kugiririria thini wa murimu hatukirekereria ri uhoro ni muracokiria Linda Mama muno iguteithia atumia naki thini muno thini wa STF na nikio ndirauga thirikari ithikagiriria na ndakwira uboro wa public participation riria twaigirwe embu ya atumia na ciana Linda Mama twamicokerie bau ba mbere maundu Linda Mama
atumia mathiaga kugea ciana makerwa magure turai, magure njiki, magure cotton wool, magure twembe, gute kindu mundu ataguraga no kuri botaribaga. No riu turauga ati indo icu cionde igakoragwa ku thibitari, ndugetagua twembe angandu indo cionde. Kaundu ga keri ona utemugiu mwana tondu ni atumia maingi muno maugaga kupata mimba sio kazi. Kazi ni kulea. Kana mundu akauga mimba sio ugonjwa. Andu maugaga kugwata ibute ugonjwa. No tukauga atiriri no nginya uthii wirwe buria ungivota gwikara niguo na mwana atemuciari akure wega. Koguo maundu ma prenatal antenatal care ni magakoragwa catered for thiini wa Linda Mama. Alafu wathi kugia mwana mbere turabeaga andu turacokagia mbeca ku thibitari iria wagira mwana agacokerua 4,000 angikorwo ni normal delivery. No riu irongererwe igakinya 11,000. Nona 11,000 ni kugura tuindo tu twa mwana okiinuka ndoko inuka oguo. Alafu thiini ungikorwo wina complications ati no nginyo thi cesarean marabeagwa 17,000. Riu thibitari ikaribwa ni NHIF. No SHIF ikaribaga thibitari 32,000. 32,000 igakoragwa ni ikavite maundu maingi muno ukariba ndagitari. Koguo ndukurua ambori bendagitari niguo kiothinjwe kana ambori bendagitari niguo tugushugulikire. Koguo 32,000 bandu ba 17,000 kia mwisho. Na kaundu ka muthia thiini wa Linda Mama ni postnatal. No mutumia agite mwana ona nakoragwa na mental disturbances sometimes. Koguo ni magirirwe ni gucoka thibitari kana gucoka kwi caregiver niguo caregiver amwereithie uria agirwe ni gwikara na mwana uyu. Mwana nagirwe ni kugia njanjo. No menye in Kenya literacy level tiati ina andu monde andu mangi mesiragia kuthi thibitari tondu mwana naciarwa kandi muberia and that's it. No nagirwe ni gucoka niguo agaidwe on nutrition, agaidwe on vaccinations na ona buria onake angikara muturire mwega na personal hygiene ya mwana na nginya nyina. Ndina second thate na nĩ cia kũiya tondu mathaa maitũ nĩ mathiru. Ũhoro wa SHA ĩno ya ciana ĩno ndĩreciria ya ciana irareirwo register irathii atia ciana iria irathicoka thukuru. What about them? Nĩ wehenya mu mara register. You know, social health insurance everybody must register. Kana nĩ mũrutwo kana nĩ mwana. Korwo nĩ mũrutwo nĩ mwana nĩ ithe nĩ nyina everybody must. Mwana ekũrĩhĩrwo nũ? Nĩ nyina. Ni aciari yake guardian. Yes. No ngana aciari mangikorwo matangivota kuriba then ni mekuregister ta indigents. No ndanyita ni wekaga muno ni gutariria na tutinarikia koguo mbejo nge tugugwitari nitikire mwambiririo mathani mathira ona guteka undu ndauga mathani mathira ndaika 40 ni ciathira na ndakena muno ni undu wa watariria kandirikani andu maundu ma public health ni very important. Correct. Ni tunyitirerete muno maundu ma prevention na promotion. Na ne turenda andu manyitirire maundu ma personal hygiene, environmental hygiene, water and sanitation. Bururi uyu witu tutingivota gwitwa a failed public health state ni undu wa tundu tungivota gwika kubata nyomba, kwithamba mwiri, kubanda miti na maundu tasu. Na nikio turambiririe program iretwa epuka uchafu afya nyumbani. Ati ona muguko wirani no mubote gu practice kana gu partner ni undu na maundu ta haya. Thengio muno. Asante. Tuma na PS kurugama hau nigetha ndikie. Tuma na PS ogwitwo Mary ne tuma nake kana tuma na PS goko thini wa studio tukororaga maundu megie niwe ukoragwa rugamiriria maundu megie uhoro wa health to Mary Muthoni niwe PS wa ugima wa mwiri kana niyo titaga health na twakere maundu maingi muno megie uhoro wa SHIF no igwa SHIF nedo no igwa uhoro wa Linda Mama na no igwa uhoro wa Mpox ni moro mutige gutambia muhahi na muhuhu mweterere nginya undu ukorwo we confirm na mundu akimenyerere tondu na kwimenyerera kwa bagiriria na wewe ngende gukiruda kirugia kirinyaga na kumbara nditukiga kwa bagiriria na wewe ikirinyaga tukwira kwa bagiriria na wewe. Asante sana reke turekirie ho nyoto gutiria tafarite ya inororo ciri jitagwa Njoroge wa Githĩnji ngeyenda nitwe na muthenya wa rucio ndia tafarira o ino ya inororo ciri tibia wega.